mwiroreri wakwa wa muthenya wa umuthi ni twacokia ngatho ni tondu riu ni urona ni bangite gugutwara nginya kuria Ndari akwirire ati niwe wamaheire andu ake a wira mugunda na riu barabara ino ni tukuo ituroretie wona ino ni highway nene ya kwerekea Molo Mau Summit Road ino wiroreire niyo igututwara nginya mugunda-ini nigetha athie akigeithia aruti a wira ake ni amageithagia ni ikarangaga agathia kamona akamageithia makarangia akona atiriri maikarite na njira iriku gwenda unyitanire hamwe nanie ndugetikire guturekia nginya hindi aturikinya tukurehere rugano ruothe ona no murinyitanira na Ndari to twinake nigetha agakuhe uhoro wona twakinya kuu ni mukunyitanira nake nigetha akwire atiriri guku nikuo ndaheire aruti akwa wira mugunda wona twakinya ni guthie ni handu tukuoya ndagika itari nyingi tukuoya ndagika nini muno nigetha tukinye handu hau tuone andu acio matugeithie maranirie hamwe nawe na ni njui ni ugukena na makwire atiriri maikaraga atia nake ni tondu ni njui magiikarania ri haria uria maikaranagia nake murutire wao wa wira maikaraga na njira iriku amatwarithagia na njira iriku ngwihoka Ngai witu ni egututeithia tukinye tugie na rugendo rwega na wona twarikia gukinya mwiroreri no tugukwira ni twakinya na twi hamwe na andu aya na ni njui ni ugukena nigetha maundu mathi magirire turakwiriire ati turithiaga na mbere gukurehera maundu turithiaga na mbere gukurehera ng'ano iria ciena uma na urikiru wacio nigetha matuko mana hau gabere ungikorio ni mundu ni ukahota kuga atiriri ndonire u nigetha Ngai witu atwike wega riu ukunyitanira hamwe na ithuĩ nginya tukinye mugunda-ini na ni tukwaraniria ni thengiũ. Mwiroreri wakwa ni ngwirire ati tutikuoya ndagika nyingi tutanakinya mugunda-ini kuria Ndari egukora andu ake a wira na riu ino ni urona ni rough road ino ni rough road turaingira nayo nikio urona turathie tugithukagia na riu turorete gutonya gwake kuria kwiraga athukumite mwanake turathie o kahora nigetha tuhote gukinya tuhote kunyitanira nake ni egutuonia na gwake mucii ni egutuonia thito iria twiraga kuria ciathire kuu guothe ni egutuonia wona twakinya kuu ni uguthie unyitanire hamwe nake nigetha maundu mathi magirire nigetha ukorwo wina rugano rukinyaniru riu turorete tukinye kuo na ni twatonya rough road nigetha tuhote gukinya na twi hakuhi ni urakiona guku uguo ni gukiri na tuburi uguo turithagio ni migunda-ini ti uria mumenyerete taoni mwiroreri guku ni migunda-ini koguo riu o tori urona tugithie tuthiete gutonya gwake tuthiete gutonya mucii gwake nikuo tuthiete gutonya na ngari nigetha maundu makiagirire riu turorete bara ya gutonya na gwake niyo iyo nikuo kuu urona nikuo turatonya mwiroreri na riu tuguthio nake nigetha tugikinye. Mwiroreri wakwa ni twarikia gukinya guku mugunda-ini na ni urakiona nikuo turi Ndari haha riu tukwenda atuonie ni kuguku turi atuonie kuhana atia tondu ni wokui nie ndie na uhigiriru wa kundu guku no tondu ni wokui ni egutuonia nigetha athie na mbere ndaya ni ambe atutware haria arenda gututwara na ambe ageithie roreri. Aroreri muriega andu a Kenya guku ni shamba yakwa iria ndimwiraga ndagurire kuri D.O na ni muthungu etagwo Graham Deals riu kuhanite uguo ri ni ndeherie guku ni ndutite ng'ano nyingi muno kiambiririo ria ndahurirwo ni mikora na mikora iyo ni nduraga ndiciragia muno uhoro wayo guku no kuo ahuragirwo guku ni kuo ndahuragirwo no ndahuragirwo nyumba ino riu haha iguru yugututwara ino ni ndakoretwo ndaka riu ndirenda guthie nyonanie kaburi ya mutumia wakwa haria ndimuigite first tutware nigetha tuone maisha macio uria mahana. Ino shamba ndagurire ndiakinyikaga ni nyeki kwari wira muru muno no ni ndakirutire wira nginya ngiingirania raini na wira ugikorwo ti muru riu ena wini
kaburi ta ici nĩ wagĩrĩire ũkoimaga kũrĩa woima na ngari ũgoka ũgathondekerera kahanda mahũa mũtumia agũrwo mũciĩ ũkagũthondeka ndoka atĩ gũikara ũguo nĩ ũkamenya hana ti hega ũgathiĩ ũgathondeka rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ haha rĩu tũgũthiĩ kũrũgama ĩno nĩyo kaburi ya mũtumia wakwa na kũhanĩte ũguo hatirĩ na ũndũ mũũru rĩu ĩno nĩ kwenda kũhandwo mahũa nĩgetha ĩgĩtuĩke nĩ kaburi njega rĩu nĩ waigua so ona rangi nĩ kwenda kũhakwo maũndũ macio makorwo me magĩrĩru ine kũringana na ũguo atwĩra mwĩroreri wakwa ũyũ nĩwe mũiru wakwa nĩwe ũhurũkĩte haha na ũrohurũka mũiru wakwa na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ egũtũtwara nĩgetha agĩtuonie atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwarĩ na mathito marĩa twĩraga nĩ mabunjabunjirwo mothe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuona nĩ atũtwara tũinũkie rĩu tũthiĩ ĩrĩa ĩno yarĩ na indo nyingĩ mũno kwarĩ ng'ombe nyingĩ mũno kwarĩ ng'ombe igana rĩmwe na 60 rĩu kĩwanja gĩkĩ ũtigĩtie rĩ gĩkĩ nĩkĩo andũ mahurũkagĩra kana gĩkĩ nĩ ng'ondu irarĩaga kuo na ndĩrona itirĩ na baida njega tondũ itirĩ na mũrori mwega ndĩraciendia ona nĩ kũrarĩ ng'ombe ta ithano ndĩrona itirĩ na mũroria tondũ ndagũra indo igũka igathũkangio ndĩrona nĩ kaba ngarehe new management tondũ wĩra wa mũgũnda wĩ hinya mũno na nĩ ũkwenda mũndũ aikare hakuhĩ nĩgetha ũhote kũrora indo ciaku na njĩra njega rĩu wakĩigua ũguo nĩguo kũhana rĩu gũkũ nĩ mũciĩ mũgũnda ndagũrire 1966 na ndagũra 66 nĩ ndarutĩire wĩra wa hinya mũno tondũ mũthũngũ mwene ndarĩ kũrĩma arĩmaga arĩithagia mbarathi which is gũtiarĩ ng'ombe gũtiarĩ kĩ no mbarathi ciarĩ baida nene mũno kũrĩ we tondũ ciana cia St Andrew nĩkuo mokaga kwĩruta gũthiĩ na mbarathi no akĩrĩ na baida ĩyo no niĩ ndoka nĩ ndekĩrire ng'ombe ngĩnyita bahati njega mũno ngĩgũra ng'ombe kũrĩa Rũngai ng'ombe ciarĩ njega mũno na rĩu kũhanĩte ũguo wĩra ti mũũru no ti mwega tondũ nĩ ndoimire gũkũ ndikoragwo ndĩ gũkũ rĩu wĩra ũcio ũgakorwo ti biũ ona hanini na mĩaka ya na thutha-inĩ tũtiũĩ ũrĩa gũgaikara kana tũgũkorwo tũrĩ o kuo kana tũtigũkorwo tũrĩ o kuo so gũkũ guothe nĩ kwendio kũrendirio na kwendagio ndĩ na ikuru gũtiendirio ndĩ gũkũ gũkuhĩ kwendirio hũrĩtwo nĩ mĩkora ngarutũrũrwo gũkũ ngathiĩ na ikuru nĩ bũrũri wa irio waru mbembe ngano cia gũkũ na nĩ irio njega mũno makĩria na ũngĩrora mbembe gũkũ nĩ mbembe njega mũno ti na kũu na ikuru iroma gũkũ itingĩhiũha kũũma ona hanini rĩu nĩ wakĩigua so nĩ wega mũno makĩria gũtirĩ na ũndũ mũũru rĩu nĩ twakinya rĩu twĩ mũciĩ rĩu nĩ ngĩti tũingĩre na mũciĩ tondũ nĩ ndakoretwo ndairiga na ihiga rĩrĩ ti thĩna mũno tondũ no mbeca ndarutire aya nĩ andũ a wĩra aya nĩ andũ akwa wĩra me haha no arĩa mena kũrĩa ti akwa cio nĩ agũri kũhanĩte ũguo gũtirĩ na ũru nĩ kũrĩa tũmũndũ tũtatũ haya alright kuja karibu kuja hii ni watu yangu hawa ni watu yangu hii naitwa Mama Shiro Mama nani Abra Mama Mobi huyu mama huyu ndio mwanzilishi wa shamba hii huyu
Huyu ndiye alikuja hapa na mtoto moja 66. Alikuwa na mtoto moja. Sasa yeye chocho kwa hii shamba. Huyu alikuja akiwa na sijui na watoto 3. Sasa ni sijui ni 5. Haya. Huyu Mama Abra huyu ni chocho. Hakukuwa na mtoto, alikuja msichana. Unasikia? Alikuja msichana. Now then. Abra alikuja hapa kijana ya kuchunga jao. Sasa ni mzee anaitwa Guga. Sasa hani watu yangu. Wapi iko kijana moja. What is called? Huyu anaitwa Mungai. Hayuko? Mungai akuangeria. Alienda Kitale, labda alienda kwa baba yake. Tuko na mama ingine hakuna shosho ili akuchunga ng'ombe. Alienda Timboroa, aliuza shamba yake, akaenda kukaa kwa watoto yake. Kwa hivyo mimi nafurahi nikiona nyinyi. Na nyinyi mnafurahi mkiniona. Ni undu woguo mwiroreri wakwa ni ngwenda gukwira atiriri ni wakiona uria Ndari akena thutha wa kuona atumia aheire migunda thiini wa mugunda uyu nao ni urona matiukaga kuri we moko matheri ni urakiona ati ni mokire na kondo ke haha ni makuite ciondo uria ungianoga agatiga haha nigetha Ndari agaikaraga akiriaga kindu hingo ciothe agaikara akirumaga kindu ni wakiona atumia acio ni akenu na riu ni undu woguo ri ni egutonya nao mucii nitaenda nyumbani nigetha mathie ni ukuona agitonya nao nigetha mageithanagia mageithanie mucii nigetha maundu mage twendeni nyumbani yangu twendeni na ni undu woguo itanake mugeithia eni twendeni riu twakiingira mucii tuonia mwiroreri witu atiriri ni utwiraga ni wari na mathito ni utwira ni wakite thito ciaku ta tutware o imwe kwa imwe gituonagia atiriri haha niho thito ciakwa ciari haha niho tutwarithio uguo nigetha tuone maundu makiagirira. Sasa ngoja kidogo pahali huku maneno pale ilikuwa deli kama Abrangi kwako anasema mimi nasema kweli tulikuwa tunakama ng'ombe 60 kwa siku tunapeleka maziwa lita 700 kwa siku. Hapa kuelekea paka kwa hiyo simu ilikuwa store ya godoro nilikuwa naye safi mingi Amsterdam. Pale mbele ilikuwa store kubwa tena ilikuwa naingia hata kuku hata nini hata mache hata rekejoe tuondo twakwa hata ogithiaga na mbere twaria inaingia to ni ngututonya ngari. Naona pale ilikuwa nyumba kubwa ya dio. Hiyo ilikuwa nyumba kubwa ya dio. Sijui mama Mumbi walipeleka hii nyumba wapi? Nyumba ya dio. Haya twara mwiroreri witu o imwe kwa imwe nigetha tuonie atiriri nyumba iyo ya dio ri yahanaga atia. Nyumba ya dio ilikuwa safi, lakini mimi nilijenga hii yangu. Hii ni yangu ya kujenga. Tulijenga na mama Mumbi na mama Wanjiro na mama Abura walikuwa kwenda lete kogoto huko kwa Ndegwa brother. Ndio sasa ya nyumba hii na bahati mzuri ijapokuwa nyumba tulikuwa tumemaliza ningemalizwa. Wale walikuja kuitiza singo kichwa kama angekuta mimi huko kwa dio singo mwiroreri wakwa reke tuonie nyumba ya dio nigetha tuke twiro ni atumia aya atiriri manjiriirie ha maiguire atia nginya ihinda-ini riri ni tuonie nyumba ya dio tuone dio a hindi iyo maikaraga atia. Nyumba ya dio ilikuwa safi. Kai dio makaga nyumba cia mabati cia mbao hapa ni kwa mama Karuku ilikuwa sijui nyumba niria ilikuwa hiyo ilikuwa nyumba ya watoto ya huyu mzungu dio hiyo itachukuliwa kamera ndio tuione nigetha ona mwiroreri witu ni atiriri nyumba ya dio kamili ilikuwa nyumba ya ciana cia dio ya ikaraga atia. Hapana, sema hii ni korogocho ya kuchugia ng'ombe. Nilikuwa na ng'ombe 5 hapa.
Hii ni ya kuchunga ng'ombe. Kwa isha vile ng'ombe. Niliuza. Ilikosa mtu wa kuchunga. Kweli tutierega. Sasa wale huko niko kwa Dio. Hapa ilikuwa bana nyumba Dio, ilikuwa watoto ya Dio. Watoto wa Dio. Alafu baba Shushuguka alipoona maneno inaanza kugeuka Kenya, alifikiria awachie mtoto yake Dio shamba. Akatoka hapa mtoto ya Dio, ya Dios, akaingia hapa kwa baba yake. Hii ndio ilikuwa nyumba ya Dio. Lakini pande ile ilikuwa mzuri. Iliuzwa mabao na mabati. Hiyo ni kazi ya watoto yangu, si ati pale hapa. Hapana, ilikuwa nyumba safi kabisa. Na ilikuwa kitu yote, bafu, choo, nini ilikuwa ndani yake. Lakini watoto waliharibu, wakauzauza, kina sijui kina Joseph sijui nini. Sasa ikawa ni hiyo. Lakini muombee mimi Mungu sana, nikae bahari nakaa, sababu siku ile wakora walikuja, wangekuta mimi hapa, singo ingekatu. Walikuwa nasema tunataka kishwa ya mzee. Na nilikuwa nyumba hiyo. Ile mtu alikuwa hapa nyumba hii ni Simon na bibi yake. Wawili ndio walikuwa wako. Na ndio Simon aliulizwa tunataka mzee, tunataka kichwa yake. Simon alitamuka nikiwa huku. Nasikia anasema hayuko hapa, iko nyumba hiyo ya chini. Simon yako kanyanga chini. Alianza huko mbio. Mwite. Sikuitika. Alimwambia tuonyeshe wapi analala. Alisunguka. Kakuja kwa nyumba yangu. Kio nikasikia inabomolewa. Kusikia inabomolewa, mwisho tulizungumza na hawa, wakasema mzee tupe, sababu ile kitu ilifanya nimeshinda hawa. Choka walikuwa naye imekwisha, miti kiboi imetokana, hawezi kuangira. Walikuwa na kitu tarimbo, kitu 3 yote imekuwa rejected. Nikajua nimeweza hawa. Sasa hata wakati naongea na hawa, najua nimeweza hawa. Lakini ilitokea kitu moja tu. Wakasema tunataka funguo. Gari ya nyumba tuingie tukutane na yeye. Bas. Vile nilisema kitu moja tu. Mama David, mupa hawa kifunguo ile mingi, wakuje watafute moja. Labda wewe mama Mumbi au mama Wajiru mnafahamu hata wewe. Ile kitu yote hii masto yote ilikuwa na funguo mzigo moja. Unasikia? Sasa wanataka ile. Lakini vile niliona hawa watu walikuwa wanajua historia hii boma kabisa. Maana kusema mama mpa ile funguo mingi, watafute moja. Walisema mzee, tumekwenda na tutarudi hapa hata ikiwa mchana au usiku. Unasikia? Walienda. Mimi nikaona hapa haiku kitu. Hii watu ni kuletwa, wameletwa. Wanajua historia hii nyumba yote. Sababu wanasema hawataki kifunguo na watarudi hapa mchana hata ikiwa nyumba yenye waliingia ni gani? Ni hii? Ni ile. Tuonyeshe, tupeleke. Tupite njia hii. Tupite njia hii. Nikumuonyesha vile ilikuwa nyumba Dio. Hii ni mlango ya nyuma. Hiyo ni mlango ya nyuma. Nyumba ya Dios, ya Dio. Haya. Karaoke. Hii ilikuwa bafu. Pahali ya kuogea iko choo. Iko bafu, ile beseni kubwa. Barabara ya kuingia huko ya kwenda kwenye tunaenda iko hapa. Sasa hii nyumba unaona kutoka hapa mpaka huko ilikuwa nyumba ya Dio.
na ndio iliuzwa na hii vijana yangu. Mabati, bao ile ilikuwa mzuri sana, wacha hii ilikuwa mzuri sana. Walibomoa wakauza mabati, wakamuza kila kitu. Nifanya nini? Hata mnajua mama mnajua kabisa hapa si kutoka kwa uzuri. Nilitolewa hapa mbio na watoto yangu. Si deni. Ni kweli. Si deni hata kidogo, lakini nilitolewa mbio kwa watoto yangu. Wanaenda huko polisi wanasema tutaua mzee hata akifanya nini. Asipotoka hiyo shamba tutaua. Basi nifanye nini? Au niseme nini? Heri uhai. Si sasa nini narudi? Hapa ni kwa nasema hapa ni kwangu. Kama singekuwa uhai, nani angeongea? Ngekwisha. Sasa tuende nyumba ya chini. Alafu tuone ni nini. Sikizeni mimi namwambia mchunga sana. Hau tukurugamite tiku atwira ni mucii ni gukinya twakora ni kuhinge hatire na barabara ya kuingira. Uguo riu tukurora na njire ngi nigetha ituonererie haria aratwira atiriri haha niho gicicio kiaringirwo. Haha niho ndetagirio cabi. Riu koguo niho tucokete nigetha atuonie nigetha tugithi na mbere ni ararikirie gukuhe rugano rwa ruti ake a wira na ninjui ni wakenirio ni rugano ruu muno no gitwira tugucariria ruti ake a wira twinao haha atumia aya orona ngitwarana nao nio ari nao nio amaheire migunda haho gabere kidogo na Ngai atuteithia no tuguthie ho tumione nigetha maundu mathi magirire. Uguo riu haria turorete ni gutuonia atiriri uyu niguo mucii uria ndakire ndauma nyumba ya muthungu. Ni undu woguo ri ndari tongoria utuonie nyumba ni iriku no utuonie atiriri dirisha ria ndetagirwo ri ni no. Haya sasa tufuate hapa. Unaona hii ndio ilikuwa nyumba ya Dio paka pale. Hii yote ilikuwa nyumba ya Dio. Alafu Simon alipokutwa hapa alisema mzee iko nyumba hii ya chini ni hii. Sasa mikora ilipokuja pande ile kitu yao iliruji ikawa rejected yote pande ile kwa Franda. Akasema tuonyeshe pahali gani analala. Sasa kuja nimuonyeshe. Hii ni madirisha ya sitting. Hii ni ya sitting. Hii ni nyumba yangu ya kulala. Hapa ndio walifunja glass. Waiko na toshi kali kufanya namna hii. Inaonyesha paka hata sindano inaonekana. Ndio tunaongea na hawa. Leta mzee funguo. Nikasimwambia mama naye alikuwa anafishana hapa kona hii. Amwambia mama, kushtuka. Mupa hawa ile funguo mingi. Na fafanua asije akapeana ile yenyewe. Mupa ile funguo mingi wakuja wanikate singo. Sikukuwa na waziwazi. Lakini mimi najua kuingia wanifuate itakuwa bara. Ninafikiri vile wanaweza ruka kwa mabati. Hapo ndio iko maneno. So nilikuwa najiweka tayari. Wanasema mupa sisi hiyo panga. Nasema hii panga hapana kali. Mama mpe ile panga kali wanikate mara moja. Hii si kali, sijui walikuwa anapiga mawe naye sijui nini. Alafu mimi nataka tu na hawa akili yao nachungana na hawa sana. Ndio nasikia mnasema hii panga si kali. Mama mpe ile panga kali wakuje. Lakini mimi nataka nisikie mabati imeraruliwa huko juu. Lakini hawakujaribu. Walisema alright, tutaenda na tutakuja hapa hata kama ni usiku, hata kama ni mchana. Sasa hapa mjue hata mkiwa huko Kabi nilikuwa nakaa na wasiwasi. Watu walisema atakuja usiku au mchana. Hapa mimi nilikuwa nakaa kama mkimbizi kuvishana, maana sijui ni wakati gani inaweza kuwa nafanya nini na kuja shukuliwa mimi na kunikata singo.
Sasa twende ndani ya nyumba tuone namna gani huko, si ndio? Haya, twende kwa nyumba. Mwiroreri wakwa ngwiciria rugano ruria turehete guku muthenya wa umuthi ni kuona aruti ake a wira aria okire nao guku, na riu ni undu wa uguo tutanakinyirwo ni gutonya nyumba ri reke tugie na gaikaro na aruti a wira haha o haha thiini wa hahana nigetha matuhe uhoro matuhataririe matwire maikaraga nake atia matwaranaga nake atia ukai nigetha muikare ha matwaranaga nake atia na ni njui maundu ni mekwagirira matwirire haha riera ria nja rikoragwo ri riega ukiheana uhoro gukira ukiheanira nyumba. Kaeni hii ndio kiti ya hii ndio. Hii ilikuwa nyumba ya ndio. Ilikuwa nyumba ya ndio hapa. Nyumba kubwa. Mpaka huko. Hii ilikuwa sitting kubwa. Sasa mwiroreri wakwa ni twamba guikara thi nawe kuma hindi turutanire nawe bara ni twahe uhoro ni tutwaranite ni tutwarithitio riu twarikia guikara thi nigetha tugeithio ni atumia aya ega, atumia maiyuirwo ni wega wa Ngai, atumia moi gucokia ngatho. Ni wona tu undu turia ndigire haria riu ni twaguthie kurugira ndari kamukimo nigetha arie aigue wega na akene ni tondu worie kire andu aya. Ngwenda atumia matugeithie aria mararia Githweri mekwaria Githweri na aria maragia Gikuyu tondu chano itu ni ya Gikuyu marie Gikuyu. Tugeithie Mama Mumbi. Salamiana. Habari yenu? Mzuri. Salamia kamera. Angalia kamera. Sisi tuko salama. Hatuna ubaya. Eleza mtazamaji unaitwa nani? Tumekuja hapa kwa sababu ninyi ndio tumesikia kwamba mlikuwa mmeajiriwa na mzee miaka iliyopita mingi. Umueleze nyinyi ndio mliajiriwa na mliishi naye namna, lakini kwanza kabisa utusalamie, hiyo maswali nitawauliza baadaye. Kwa majina ni Esther Simon. Hatuna ubaya. Okay. Tugeithie mama. Muriaga ri? Turega twendeni wa Ngai ni gukena turakena ni Ngai tutukenanire ni tondu tutirigaine na ni wega ni tondu nituthuranĩtie nake haha mahinda maraiharaihu tikuga ati turokire ira ta nyendereire ciana guku nyingi ti kamwe na riu nona ni wega ni tondu aturirikana guka kumaririkania ni wega ni Ngai undu ucio ni Ngai ina Mumbi tugeithie. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩnya Thiuma kana nyina wa Mumbi wa mũtigaire ũgwĩtwo Simon Mwaniki. Reke njuge nĩ gũkena ngenete mahinda marĩa ithe wa David na nyina wa Njeri matwĩtĩte gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ndaigua ndacokia ngatho na mahinda marĩa arahũragĩra thimũ nĩ tondũ wa gũikara kũrĩa tũikarĩte na andũ aya, nĩ tondũ mahinda marĩa niĩ ta ningĩaria ndoimire nginya Rũdiani ngĩũka gũkũ 1971 nĩguo ndokire camba ĩno gũka na mũthuri wakwa na angĩ. Mwathani agocwo. Na rĩu reke njuge guo tondũ tũhũthĩrĩte kuga ũguo. Mwathani agocwo. Nĩ gũkena ndĩrakena nĩ tondũ ithe wa David tũtũranĩtie nake na nyina wa David kuma mahinda marĩa magĩire mũgũnda ũyũ. Niĩ nĩ wa mbere gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ na nigetha aya angĩ macoke moke. Reke njuge nĩ tũtũranĩtie wega tukarera ciana tugakorwo twĩ hamwe na ciana ciake na mũtumia wake. Tugakena nĩ tondũ mahinda marĩa tũtũranĩtie ithuĩ twatũrĩte o ciana cia nyina ũmwe. Twĩcoka mahinda macio nake mũtumia waigua wĩtwo Abura. Ucio wetwa Abura ngĩmwĩta rĩu ndĩmwĩte rũa nĩwe Abura. Abura karĩ kamwana mahinda marĩa niĩ ndokire gũkũ gokire gakĩambĩrĩria wĩra na gakĩambĩrĩria wĩra makĩrutana mũthee wakwa tondũ arĩ wa ndĩri. Agĩcoka agĩthiĩ akĩhikia mũtumia ũyũ mũrona rĩu nĩ cũcũ. Akĩmũhikia amũhikia tũgĩtũra nake gũkũ na nyina wa David na ciana ciake nginya mahinda magĩkinyĩrĩra mũthuri wa mũtumia ũyũ nake agĩũka etagwo Eliasa. Tũmwĩtaga Eliasa Njoroge. Tũgĩtũra nao rĩu tũgĩtũra nao tũgĩtũra nĩguo rĩrĩa tũrarĩrĩa ciana na irakĩigana
o andu makikiambiria guthina kwao na kwao. Reke njuge atiriri makiria ni undu uria ingiuga ni gucokia ngatho ni tondu mahinda maria makinyire muturire uria uraikarire ona mahinda maria ithe wa David acokire akiambiriria uhoro wa mugunda toyu ati kana no aneane kana ni eke atia ni gukena ithu tukenaga ni tondu ni aturirikanire ithuĩ ndatũririkanire atĩ tondu wake tukenaga nĩ tondu tuonaga atiriri nĩ ta ũrĩa Mũrindĩkai aririkanirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Hamani rĩu ũndũ ũcio nĩ gũkena tũkenaga nĩ Ngai tondu kũngĩakĩrirwo nĩ andũ othe rĩ ona mũgũnda ndũngĩaiganĩire kĩ ndũngĩaiganĩire andũ ũndũ ũcio nĩkĩo tũkenaga na tugacokia ngatho ningĩ mĩtũrĩre ĩrĩa tũtũrĩte reke njuge ona nginya nyina Wambũi agĩũka gĩikaro gĩkĩ nĩoĩ atĩ niĩ kwanja ndathire ũrĩrĩ ngĩmwĩta kũrĩ gacerehe gũkũ ngĩmwĩra nĩ arwaraga ngĩũkĩra ngĩmwĩra teyohe gacuka gaka ũkĩra guohe gacuka gaka na mwĩke wega niĩ nguga andũ matũrio nĩ Ngai na tũtũrie wendo na nyina Wambũi ũtũre ũrathimĩtwo tondu niĩ nĩ nyonaga mũtũrĩre wa njikaraga o torĩa ndaikaraga twĩna nyina wa David niĩ ngauga Ngai amũrathime na mũtũrie na mwĩke wega tumanĩtie hanene kuma rũndiani kuma ihinda rĩrĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega amen ta twĩre atiriri nyina wa Mũmbi tutanathianga hindi iyo mwaikaranagia guku na muthuri uyu witagwo wa mwita ithe wa David ri niwe muthuri wakwa ri ni tukwenda eroreri maigue ati tondu ni amaheaga ng'ano ciake thiini wa channel yake thiini wa TV yake agakimera uria ikaraga na ruti yake ya wira na andu makauga ati anga muthuri uyu ari muthuri mwega muthuri uyu wauga ndari mundu wa ngoro ya guikia ni wa ngoro ya gucokereria mwinake hindi yo tondu akiri mukuru ta tha ici ni aninire miaka 90 riu no utwire atiriri mwinake hindi yo munini ri ni ari mundu wa funjo guku ni kwa ihura funjo kana kwa hanaga ati reke njuge muthe ndari mundu wa funjo tondu ni twari aingi thiini wa camba ino na ni twathiaga mugunda no undu uria wakire wa magegania ni atiriri ati kungiokire nginya muguri wa ng'ombe muthe akoragwe na icembe akoria atiriri kiha gitonga nake mutheri akoiga gitonga gitire hoi no meneja na meneja niwe no ena icembe mugunda akamera atiriri uria mukwendaga kuga ri njirai nigumukinyiria akoiga agakirwo magagithie makagura ng'ombe ni waigua amera gitonga gitire kuona mendejeke no ni waigua ithuĩ tũiyũrĩte kĩ reke njuge atiriri niĩ ona ndakiuga ni wakiama tondu riri tondu na mahinda ma kĩracici ri mahinda arĩa andũ mahũrirwo rũgongo ri reke njuge camba ĩno ri nĩ yatũrire andũ reke njuge niĩ ta andũ aitũ othe a Kĩrĩngĩti ri mokire magaikara mathito maiyũrĩte gũkũ ng'ombe citũ ikiuma karirikania igĩũka ikĩiyũra gũkũ na rĩu nginya family ĩno yao ri family ĩno ya mũciĩ wa nyina wa David ri family yao ri nawe gĩũka gũkũ igĩũka gĩikaro gĩkĩ makeneo mathito marĩ haha korwo akĩrĩ mũru ri nĩ angĩakĩmaneire reke njuge ona tiga aciao nĩ kwarĩ andũ aingĩ mĩthemba mĩingĩ ona angĩ maumĩte na gũkũ Kambusita na magĩikara gũkũ ona to mũthĩ mangĩũka na mari ũguo mũtũrĩre wake ri ndwarĩ mũtũrĩre mũru tondu ona mahinda marĩa gwakinyire rĩu mũgũnda nĩ kwambĩrĩria kũrĩma ri nĩ gũkwambĩrĩria kũrĩmwo tondu gũkũ gũtiarĩmagwo gũkũ handagwo ngano na gũkũ nĩ kũrĩithio kwarĩithagio na ta rĩu na kũu ũraigua ithuĩ twaheirwo twagwĩtaga kona wetagwo mũgũnda wa kona tondu nĩkuo ngano yahandagwo kũu taumaga thaa 5 ngano yaheha twatũraga kũu nganyitaga nyina wa David akanyita rĩngĩ ndĩ mũrwaru akanyitĩrĩra akanjia nĩ tũkumĩra no tũkũinũka reke njuge atiriri mũtũrĩre wa mũthuri ũyũ na andũ ri nĩ warĩ mwega ingiuga nĩ tondu mahinda marĩa kũrĩa gwagĩthia andũ marĩkirie kũburugwo ri na gwĩtũka gũtirĩ mĩgũnda ri oire andũ acio agĩũka akĩmahe mĩgũnda gũkũ gũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩambĩrĩria kĩa mĩgũnda gũkũ gũkomborwo nĩguo ambĩrĩirie kũnengera andũ makĩhanda mahũa magĩka marĩa mangĩ reke njuge nĩ njũĩ nĩ arathimagwo nĩ andũ aingĩ tondu nĩ mũgũnda ũyũ nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno ona rĩu ũngĩkĩrora ũguo rĩ ona rĩu to ũkĩone ona rĩu no ararathimwo
tondu muturire uria wi guku ri andu aria me guku ri kana kuhana ta kana guikarire atia ri indu no kumuhoera mamuhoera makauga atiriri ati ona korwo agikarite wiki ri tungiaikarire ku riu koguo ri ni hari na kirathimo gigukinyira nginya ciana cia ciana ciake ni hari na kirathimo gigukinyira ciana na ciana cia ciana ciao ni tondu wa maundu maria ekite gikaro kiriku riu ni itangithie na mbere ngigagithukie mathaa ni ciake ingeria na no guke na matithire ni no njugire ari namba mutumia wake ari namba tondu na mahinda macio riu gwagiukagwo na migunda ikaneanwo ndagiririe ni gwatinangirio na andu magikombora ina miturire ugigi mundu akiona gwa guikara riu ri ni no njugire Ngai wa mwarathime inde wa David na turerirwo kanitha-ini tutiaga kuhutia gia kanitha turerirwo miaka 70 yari ya mundu no miaka ya Ngai ni miaka 120 na guthi na mbere undu ucio Ngai wa muoyo aturie ithe wa David na muongere matuku maingi ni tondu wa Ngai na mwike wega na wewe munyitiriri wake na we turi munyitite na uikare thiini wake ni tondu waikara thiini wake onake guikara thiini waku nake Ngai aikare thiini wanyu na murathimo. Amen. Nĩ thengiũ mũno nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka na tũkamũkora mwĩna thayũ tũkamũkora no mũtũragia kũririkana wega ũrĩa mwĩkire atĩ ona mũgĩta na igũrũ rĩa gatatũ Ngai witũ nĩ mũririkanaga mũthuri ũyũ nĩgetha rĩrĩ mũkera Ngai atĩrĩrĩ ũmũririkanage angĩkagerera ũgwati-inĩ kana angĩgabangĩrwo maũru ũkamũgitagĩra na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu na tũmwĩre atĩ mũrĩ o meciria-inĩ maitũ na nĩ arekire video na auga mũrĩ agitĩre gũtirĩ mũndũ mũrĩ agitĩre inyuothe muri o guku ni araririe uguo bururi mugima ukiguaga mwi kuria muri gutire mundu to thirikari yothe ni oi ati muri agitire niwe wamuheire migunda na migunda yo ni yanyu na gutire mundu ungimiruta moko-ini manyu mwiroreri wakwa ni wona ni tukurehire na twakinya kuria turakwiriire ni tuguka atumia nio aya ni wamona na ni atumia ega uguo ngikenda twaru uri urathimo tondu uria ni twakwa ti twaku nigetha nie thie nditurie na we uri huraga thimo uri ukocerere atumia aya makuhe uhoro tondu kuria arata akwa me mwena wa USA na me mwena wa murimo marahurire maranja riria ngoka Kenya ngathi gucerera atumia acio ni ugoka nigetha ngurehe kundu guku wone atumia aya mwaranirie na wone ni atumia ega kuma wega wa boss yao ri waikurukire otoria maguta maikurukirira nderu-ini cia Haruni ri makinyagira andu aya angiri na noguo makinyeirwo ni wega ucio waturaga na ndari uguo muthenya wa muthiri ngwenda gukwira atiri ni twakinya tabarira itu hau no ndithirite guthirira haria ndeiga kondo gakwa karia heirwo ngari-ini nigetha macio mangiritwo gutigo tugika thutha wa kamera ni tutwarane nawe mwiroreri nigetha ngaige kondo gakwa na riu ri ndigutiga atumia aya ngwenda guthie nao nigetha ndimacokerie kondo kao tugutwarana hamwe nao ngari-ini mwiroreri wakwa riu ngwiraga atiriri wona wathie handu na waneka wega ri gutire hindi ukainuka kiondo giaku githeri nie ni wakiona nie kondo gakwa ni ndahuna na riu ngwenda kuonoria kondo gaka nigetha thie nyinuke thie ngarie kindu giakwa kiria ndareherwo ni atumia aya ni tondu wa riri manjira atiriri matiriganagirwo ni kuga ni thengiu na nie mwiroreri ri kayo nawe gugiciritie ngugiukite uguo ithe ndigukindoka mugunda-ini riu thutha wa uguo ri kondo gaka gakwa ri ndarikia gukonoria ndakaiga hau ri gaticokagio moko matheri gekagirwo kangi kau nako gagatigwo ku na mwene tukunia ni thia na tutire thina ngathie natuo ri ngagiuikeria kau nawe uriage ngacokia ngatho muno Ngai wa muoyo murathime na mwike wega kuria mukurimetie indo ici kurotura kumaga indo njega na cia bata thengiũ muno mwiroreri ni wona atumia ona nie no ndamatigira kondo kao nigetha amen ona nie no ndakena ni wakiona buti yakwa ni njega uguo nie ndi muhunu na gathubu riu nguthi nduge kamukimo no kana no wakiona no ndirabatara kamukimo nigetha maundu magirire nginyagia muthenya ucio ngi nie njitagwo Winnie mwikali wa Ndung'u tindia thayo amen.